Mihang'o ya kuhurukia ngavana wa gatatu wa kaunti ya Nyeri Nyeri Wahome Gakuru riu nirikite ari mathaa manini tu matigaru niguo kumuhurukia mucii gwake mwena wa Kirichu gicigo-ini kia umbunge kia Nyeri tauni. Mihang'o ya muthia ya gutigira gutiri undu kahitana muthenya wa rucio iratongorio ni minista wa ukinyaniria Joe Mucheru ari we muikariri giti wa kamiti ya kuuma Nairobi iria rabanga uria mathiko ma mutigairi magatabanio ni gukorwo mathiko make ni ma kibururi. Muthenya wa ira minista wa ukinyaniria kaunti-ini ya Nyeri Kirichu ni aroririe muingi wa kaunti ya Nyeri gukeyumiria kumagaria ngavana wao thabari-ini yake ya mwisho kuma Karatina mithaini na ninge nginyagia mucii gwake kuria agakorwo akihurukio. Mundu wothe wa kaunti ino ungienda gugakorwo akiumagaria mwiri wa ngavana witu ni our late governor ni akaujoinira Karatina ko kahinda-ini gaka gakihana kahinda-ini gaka tugukorwo wira muritu wa guthie na mbere no ndimorie tunyitane turi hamwe ithuothe na andu mariganirwo ni uteti ucio turekire. Ni gutanyitwo atongoria nene thirikari-ini makiria magavana ni magekinya igongona-ini riu kugira muruna wa uhoro ona thengia wao kwaga gwikinya igongona-ini ria kwihitithia ngavana wa riu wa kaunti iyo mutahikahiga ya kwamba hakuna damu nyingine ambayo itakunyuia hapa. Damu ya mwana macio magithiaga na mbere mabishofu kuma makanitha-ini mwanya kaunti-ini ya Nyeri ni marokire kuhera barabara nene ya Thika makiria kuma Keno guthie Kabati magikomithia roho moru wa mitino iria ikoretwo ikihanika barabara-ini ino. Tukiinua mikono yetu mbele zako tunaomba ya kwamba barabara hii yote oho moragira nyungu ino barabara-ini ino arita kionereria gia kuhurunja maroho ma mitino na kunina hinya wamo guku makiuria matereba makorwo marerithio barabara-ini niguo gwithemana na mitino. Kuuma riu guthie na mbere mweterere kuona hinya wa Ngai ukiruta wira haha tondu gutire ajari ingi igwikika haha na gutire thakame ingi iguiteka haha thiini wa ritwa ria Jesu. Ithuĩ tuhetwo hinya na wathani wa gukirira mibango yothe ya ngoma mahinya mothe make ko twitikitie ati mahinya mara mothe marutaga wira itura riri tondu wa hinya wa mwathani ni marikia gutorio. Mwena wa Kabati ni kuo kwageire mutino uria wacungiririe gikuo kia ngavana Gakuru na thikũ nini thutha ucio gukigwa rori ya mbiraru na iria yacungiririe ikuo cia mbiraru kenda. Mwiri wa Gakuru ukarutwo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Lee rucio thaa 1 cia kiroko nayo mitha yake yambiriirie mathaa-ini ma thaa 5 cia muthenya. So we do this in the name of the Father and in the name of the Son. Handu-ini ha Kameme TV njita Kamau wa Mwangi. And we also believe. Amen and amen and amen and amen.